Kuringana na aikari aya, thirikari ya kaunti nitanyite kumomora nyumba ici na gũciaka werũ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩmetĩkanĩire naguo, ĩndĩ thirikari ya kaunti nĩyamĩrĩire kwamba kũmakĩra nyũmba o kũu, nyũmba ciao itanamba kũmomorwo. Kwĩna spaces nyingĩ iria matwĩrĩte nĩmagũtwakĩra na makiuga nĩmagwaka matũrent kana matwenderie. Sisi hatujakata the front ifanywe na tumekubali kabisa ile kitu hatujasikizana ni vile watatufanya watatuaroketi zile nyumba wanajenga manake walikuwa wametupromise. Mmesikia hapo mbele ni vile watu walikuwa wamesema. Oho, ni maugeti ate, kure ishuje imwe sha mugundo cio ciendetio. Ati ile crescent tu wangejenga flat ya kwanza ndio sisi wote tuhamishiwe huku already has been grabbed. And the people who had grabbed it, they are supposed to take their documents tomorrow to the NLC commission huko iko kwa gazeti. It is supposed to be on 17th. Ndio kama hii land is truly theirs waipate, lakini kama si yao irudishio city council. Aikari aya nĩmarutĩte rĩtana kũrĩ thirikari gũthikĩrĩria makaya mao amu nĩmaikarĩte gũkũ gwa kahinda kanene. Marenda gũtũikia nja nĩkĩ? Na tũrĩ a thirikari na arĩa magũka gũkũ nĩ a thirikari. Nĩkĩĩ marenda? Nĩkĩo ithuĩ tũkĩte na nĩkĩo tũrakarĩte, ithuĩ tũraigua tũrakarĩte. The whole residents na tũrĩ aingĩ, we are thousands. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩtanyĩte gũtharia nyũmba icio ciuma igĩrĩ ciũkĩte nĩguo kwambĩrĩria mwako wa nyũmba ingĩ njerũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Njoroge.